Ngatho muno ni undu wa gucoka ndeto ici ciekirwo mukonde ni Theresa Mamake Muraya na ciatiga andu magegete muno tutanaciaria makiria etikira gukorwo turn on notification yaku no subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Karagu muthenya wa ira took to his social media kwendithiria mutumia wake wa ihinda riri Carol Kim muthenya mwega wa guciarwo kuria turonire Theresa agikorwo akigwa on the comment section na raiga rumena rwothe gatagati wake na Carol Kim thi na ara support muthuri ucio wake wa hau gatene kwendithiria mutumia wake wa ihinda riri a happy birthday na ni undu uratigire andu magegete muno. Theresa arakorirwo akionia Karagu support makiria thutha wa Karagu gukorwo akiuga ni metikirite gukorwo magi support each other hari matua maria maratwa muturire-ini wao just niguo makorwo makihota kurera ciana ciao matari na drama na niho turonire Theresa aiga drama thi na arakorwo akinyitanira na Karagu kwendithiria mutumia wake wa ihinda riri muthenya mwega wa guciarwo. Na riu Theresa erite Karagu wona a introduce mundu wake guku online ndakarehe drama ona hanini. Theresa lately akoretwo akionania dariri cia ku introduce mwendo wake kuria andu ta Anita Alex marakorirwo makionania ni moi no ucio urathuthira ngoro ya Theresa behind the scene. Anita Alex akiandikana kuga ni mimi tu namjua icio Kimi ekuota hiti. Theresa Mamake Muraya, you need to visit me again, my door is always open for you my people. Anita Alex akionania ta Theresa na mwendo wake mana mucerera mucie gwake na Anita arakorwo agicomment thutha wa ndeto ende Theresa arakoretwo akigwithia akiuga wona arehe mwendo wake andu matikarehe drama. I hope nikiwaletea wa ihinda riri hamtaleta drama huku. Make sure you turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe twa post video gakorwo wa mbere gukinyirwo. Tucemanie in our next one.